Riera mono. Nyoni iraetuka haha uguo. Ndingito hatiri undu ingitu affect haha. Yes, correct. Riu uguo niguo Ngai obire thi. Na rio bire thi no ri. Agikira riua na agikira thi. Correct. Gatagati ka riua na thi ndiekirire ceiling. Kana roof ino. Yes. Na ceiling iyo ri ikoragwo inyamu itagwo ozone layer. Correct. Na ozone layer uria wira wayo ni atiri riua ringiuka thi. Kuma riume haria riri. Yes. Uhinya wario uke nginya guku thi. Ona tutingiraria ndagika. Ithuo the tungicura tuthire. Ko re uria ozone layer ikaga ri. Yes. Icokagia hinya. Rezi mwe kana hinya wa riua utuika reflected back kure riua. So hinya wa riua wa gutha ozone layer ugiuka ingira into the earth na ugiuka soka and ko chiri uchoka niguo muingi ko re ure uria mwikigeta ri maundu maria marathigereria uhoro wa ucenjia wa riera ri ni undu wa mbere emissions iria tureka na ma factory maito wakoraga ndogo iria ira ima kuni ningi muno ngari ciitu ria turacihuthira igakorwo ni iraruta ndogo nyingi muno na ningi tugakoroka tugakorwo na ithwe maundu maria tureka maingi ni marathukia riu ko uria tureka ri ni ati ta riu thaici ungiathia kuhura guku iguru na mahiga kana na misumari kana na matimu ni gutura ko riu ni kuga atiriri urugari uria uraima kweri uko ima wi muingi muno ugoka guku na riria uka guku uria wakoraga nginya indo ta ni twagia na drought iwakoraga ni kwagia na hindi ya kwagia ngaragu nene muno ugakora rimwe mbura ni iraikara muno ikiura ko riu ri I think we've experienced that as a country exactly yes riu ri undu ungi ni atiriri hindi ya kwagia na urugari munene muno ri ucio ri gwi kundu kumwe kwombirwo ni Ngai kundu kuu kwombetwo kwina ta north pole na south pole yes na ona thaici tukiaria ona guku closer home ungira thaici ungi drive kuma emali ugithie Loitoktok mundu ni ona Kilimanjaro yes na ungira wa kirima kiu tene giakoragwo gikabetwo ni snow giothe Mount Kenya hindi njira ya kugera bara ino ya Nyeri ngithiĩ ngĩgera na kũrĩa ũguo timau kĩrĩma kĩu ũngĩkĩrora gĩtirĩ na snow na nini tondũ ũrĩa kũreka nĩ kĩ he nyamũ ĩtagwo glaciers icio nĩcio iria cikoragwo cina snow nyingĩ mũno kana ice ĩyo rĩrĩa kwagĩa na ũrugarĩ thĩ cithiai meltĩte na rĩrĩa cia